Andu aria mekuranĩire urugu-inĩ mataũthomeire gũtarwo njĩra cia gũkũria taranda ciao. Ngatho cia mwanya maya ni mohoro maitu ma Inooto Thaa Ithatu ngagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooto TV gakuria witikira gutokera mathaa maku nigetha tukumenyithia marandikitwo mohoro matinda magithagathaga muthenya wa umuthi mutorito na njira ya cieko ni wa Ngari wa Macharia ni njitagwo Njambi wa Njau na tukiambiriria mohoro maitu ni ati maabitha ana DCI ruhonge ruria rurabunjirwo kurumirira watho wa President William Ruto ni maiketio ngono na makahingurirwo thitango cia wikinae kunyitana migwate na kuhuthira kirauni kiao oru. Maobitha aya ni gatagataini ka 21 aria mathitwo mekinya wabici-ini cia maundu ma thiini ruhonge-ini rwa borithi uthuthuriaini wa murutire wa wira wa ruhonge ruru rwa SSU wa weru wa Nyambura ni oratuhingurira mohoro maitu na ripoti iyo. Uthuthuria wa murutire wa wira wa gikundi kia SSU kiria kiumbitwo ni maabitha a ugi wa mwanya ruhonge-ini rwa uthuthuria no urathie na mbere kiumia kimwe kuma riria gikundi giki giabunjirwo kurumirira watho wa President William Ruto thutha wa gukuruhanio na ciiko cia wagarari wa ihoto cia muingi na uragani. Thutha wa gwikinya ofici-ini cia maundu ma thiini ruhonge-ini rwa borithi kuria uthuthuria wa maabitha gikundi giki uratabanirio ana ni marikitie guikio ngono undu uria wakiri wao oiga ati ndwagiriire. Na ukiangalia kwenye OB hawajaambiwa kwamba kosa la abuse of office ni kuhusiana na mtu fulani. Kosa la kidnap halijaambiwa ni nani alikuwa kidnapped. Kosa lile la tatu ambalo ni kosa la conspiracy to commit a crime halijaambiwa ni juu ya nani. Kwa hivyo ni utata mkubwa. Maabitha aya na matemaneirio thitango cia kunyitana migwate uhuthiri moru wa kirauni na wikinae undu uria ung'ethanirwo naguo ni wakiri wao uria ugite ati maabitha aya maragagio ni kurega kuruta uira wa maheni iguru ria cira wa kura kwa raia a bururi wa India na ndereba umwe wa taxi. Wote wanachokisema ni kwamba katika uchunguzi uliokuwa unafanyika walikuwa wanaambiwa kwamba waweze kuwataja na kuwasingizia maafisa wakuu katika idara ya polisi ili kwamba hawa wanne wakifanya hivyo wataweza kufanywa wao kuwa state witness. Wale maafisa maklaanzi wangu walikataa na wakasema kwamba wanachokiulizwa hawakijui. Ndio wanafanya kazi katika ile kitengo ambacho kimevunjwa, lakini hawakuhusika na mauaji ya mtu yeyote sababu hawajaambiwa ni nani wanakisiwa upelelezi unafanywa. Maabitha aya na merigirirwo gugakinywo igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Uthuthuria wa mahindi na nguo iria cironekanire mutito-ini wa Aberdeen ni wambiriirie gukurana ni andu ariku na makinyira mutito-ini uyu atia. Na mihehu maabitha aria marathuthurio maugite ati ni marigithitio ni gitumi kia gukuithio murigo uria makoretwo magitabania mihango yao riri makoretwo makirumirira watho wa anene yao aria magiriire kurio ciuria agikorwo he watho marutire ukiagarara ihoto cia mukenya o wothe. Ngiribotera Inooto TV Njitagwo wa weru wa Nyambura. Aikari gicigo kia ubunge kia Loimae kaunti-ini ya Turkana macungiririo kugukira matunda ma githaka maria matoekaine ugwati wamo ni undu wa uria mahatiriirio ni ng'aragu. Maroria thirikari emahanyukirio teithio wa irio tondu haria ng'aragu makinyitie aingi matete uritu wa mwiri na makaga hinya wa kwikira undu o wothe. Wanjiko wa Kimani eno horo makiria na mbica imwe cia rugano ruru cia gukorwo ciri na thithi kuri eroreri amwe. Nĩ thabarĩ ndaya ya kũingĩra itura rĩa Kang'arita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Loimae kaunti-inĩ ya Turkana. Gũkũ no riũa inene na waingĩra itura-inĩ rĩrĩ kĩrĩa ũrakorana nakĩo nĩ aciari na ciana ciao menja
makihura matunda maya maria makuraga kundu kuria kwaraga na maya no moru matigaririire mari irio cia o muthenya. Mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tumepata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Ugicera guku andu amwe ni mahinyirirekeire na kuremwo nginyagia ni guthie ta ciana ni undu wa kuhatiririo ni ng'aragu. Asubuhi saa 7 saa 1 unakula, hakuna chakula ngine. Matunda maya maria mahana nathi mathia kumetha thabarĩ ndaya iria manjagĩrĩria rũcinĩ na gucoka hwaĩ-inĩ. Mũndũ mwe wa wendi mwega oimĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika na gũka kũmahatũra harĩa angĩhota, na tiga rũhonge rwa Red Cross no ruo marauga rwĩkinyagia gũkũ gũteithia ũrĩa ũmaheaga mwĩhoko. Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. Cannot sit, cannot sleep. Who is the minister in the county for health? Who is going to look at this kid over here and make sure he's taken care of? I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see. Tukiuma Turukana na kuo kaunti ya Kilifi, kuria ona kuo kuhutĩtio nĩ ng'aragu ĩrĩa yakanĩte bũrũri-inĩ, gavana wa gũkũ kugerera ũteithio wa thirikari nene nĩ amũkĩrĩte rori 21 cia irio iria itwarĩtwo nĩ ngari na maofitha a mbirarũ. Hii chakula itaenda kwa wale ambao wanastahili kupewa. Hakuna mtu ambaye astahili kupewa